Reri avo gũthiĩ Taveta ya kiro gatagatĩ ka mwaka wa 1914 na 1918 itanyĩtwo kũrekererio na kwambĩrĩria wĩra rĩngĩ. Ũndũ ũrĩa ũrakinyanĩirio rungu rwa mĩbango ĩrĩa thirikari ya kaunti ya Taveta yambĩrĩirie na itemi rĩa gũkũria ũtonga wa mwena ũcio. Mwandiki mũkaruru ũgeni rwa ũkũria gĩthũri mũkinyanĩria wa mĩbango ĩno ĩtano ya ũkũria augĩte kũgera ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ĩno na thirikari nene. Mĩbango ĩno ĩtanyĩtwo gũkinyanĩrio na njĩra na ihenya nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũrehe ũgarũrũku kaunti-inĩ ĩyo. Miradi mitano ambayo yaweza kuvutia wawekezaji rasilimali, na hiyo ya kwanza kabisa ni rehabilitation of Voi Taveta railway line. Huo mradi utaweza kuvutia wawekezaji. Kuna kupanua ule mradi wa irrigation uko pale Lake Jipe irrigation scheme, na pia kuna hospitali ya kibinafsi inafaa kutengenezwa. Anyitite misekta ini ya ukuria adhirikari nene na adhirikari ya Teta Taveta mageshimania niguo kwariria mifagu eno. Maugete orirukia wale di niguo kwa beriria. Amuri ya rieno ya beriria kuruta wera regi ehu kurele uguni munene kurika untino oha mwena ikari. Na oho mako gerate mifagu eno nigu teithiri ari kurirukio toga waka untino. Oha mwena kugushiriria aigithia aria magu teithiri ari kukuria kauntino makeria. Weza kushirikiana na national government kuhakikisha ya kuwa hawa investors wanaweza kuja na kuweza kuinvest kwenye county yetu. Kuna opportunity ambayo iko wazi ya kufanya uwekezaji katika medical training colleges, na pia tunaangalia a medical training college ambazo zitakuwa supported zifikie kiwango cha fully fledged medical university. Ukinyiria rukureri kana thirikari ni hotete kurekereria mufago mbo wa kugitira mahiu kumana na mirimu ya gumagira mahiu mwena wa bachuma. Uduryo teithiririe na njira nene hari kuninira aikari ya mwendo ucio hatherere arimi engi makoretwo magitungana nayo ni undu wa mirimu. Girifo Trainoro TV, jitagwo Kit Muthoni.